Angĩkorwo nĩ mareganire na ũrĩa actually nĩ gũkwenda na nĩ ngũria bũrũri chairman ndakarekagĩrĩrio rĩngĩ athome resort ye wiki nĩ metĩkanagie me commissioners othe magakorwo bau mũgwanja tondu chairman no atuĩke biased mwena ũmwe no kĩabĩtirie Kenya. Koguo nĩ ngũria thĩ thĩngĩ chairman nĩ okage na magakorwo metĩkanĩtie na makathoma wega na magacaina na magaikia kura nĩ metĩkania those are resort no ti amwe me Serena nake chairman arathoma e wiki na ũhoro ũcio ũrorwo andũ macoke mawĩra ciana icoke thukuru mũreke igoti rĩtue cira tondũ Supreme Court nĩ yetereire no ndĩmwĩrire ithuothe Kĩrĩnyaga nĩ itũ na andũ arĩa mekuo na arĩa matanathurwo Kĩrĩnyaga njĩra nĩ nyingĩ cia kũmĩkũria na no ũkũrie o kũrĩa ũrĩ na Ngai nĩ oĩ wabingĩrwo mũrango ũyũ ũkabingũrĩrwo mwena ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ ngũria andũ a Mount Kenya na njĩre President Uhuru nĩ ũrutĩte wĩra, Your Excellency the President. Kenya na Mount Kenya ĩtikakwĩrira development iria wĩkĩte under Jubilee government nĩ nyingĩ na ĩririkanagwo yarĩ iria yakua.